Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukuite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thirĩ ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Ngai na kwenda menye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
akĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota. Rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano,
ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, kũmũthaitha mũoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye
wa Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcithi wake ingĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ndĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Gĩthino nĩ roho ya kũmenya igai rĩega na rĩa Baba, rĩtwaheirwo Roho Mũtheru atũũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu, mwamarathimithia he Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aruoneneha na heo ũgoci. Ũmũthĩ ona titagũcererwo nĩ tagũtĩra no ndagĩka ĩmwe tu nĩ njiganu maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kũrĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwanya ũyũ na mweke ũyũ tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma, mahinda na mathaa nĩwe wamũraga, mĩthenya na mahinda nĩwe ũtheragia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ikirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ĩngĩ
gukorwo ndari utungata-ini wa mahoya ma hwa-ini ona mathaa mathiete na matengerete we wi Ngai uguo tiguo kiriko kiari kiriko ni thaa 2 nginya thaa 4 no riu mathaa ni mahituku turekere Ngai kigongona kia matu-ini ndekera na uthambie there kigongona-ini giaku gio thingu na gio theru na nigetha njitikirike ni kigongona kia matu-ini ni tondu wa utungata uria ngutungata ndagika-ini no na ithaa riri ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya muthamaki wa thamaki makiririria na meterera nginya ndagika ya muthia ni thengiu muthamaki ni kunjihokera ihinda riri ni tondu ni ngukwambararia na ni ngugutiithia Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ndahoya kigongona giki gutherio niwe na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ni thengiu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno turi utungata-ini uyu wa mahoya ma hwa-ini na we niwe twihokeire mathaa maya Jehova Ngai kigongona kia matukorwo twi njira-ini ciaku andu aya ni kuri kundu kuingi muno mangihinguriire na mangiroreire no ni thengiu ni tondu ni makiririirie ni thengiu ni tondu niwe mamurite ti theru wendani uria wa roho ni wa ma ti theru ngwataniro iria turi nayo ni ya roho mutheru tondu roho waku mutheru ni arutanaga na ni arutanaga uhoro wa gukiririria ni thengiu Jesu kigongona githeru ndagutia muno na ndakwambararia ni tondu ni uri tha nyingi ndagutia muno na ndakunenehia ni tondu ni uri hinya muingi ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri wihokeku waku reke wonekane na hinya waku reke wonekane utorania waku reke wonekane wihokeku waku reke wonekane kiugo giaku ni tugukiaria kuringana na uria roho mutheru wa Ngai egututeithia na kuringana na uria atwihokeire guturuta na gututhomithia Jesu aria mari bururi wa kuraihu na aria mari bururi wa gukuhi othe me moko-ini maku aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya othe mari moko-ini maku aria mari matura-ini maturaihiriirie na matura matukuhiriirie othe me moko-ini maku Ngai wakwa mwathani wakwa aria mari mabururi ma nanja na mari matura matiganite me moko-ini maku athuri aya me moko-ini maku na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi twi moko-ini maku na ithui turi kigongona-ini giki ni twetereire guthomithio niwe ni twetereire kurutwo niwe ni twetereire kuhotanirwo niwe Ngai wa iguru wira uyu ni waku mwathani no tangituteithia kuruta tutingihota utangituhotithia Jesu kigongona githeru tutingihota ni thengiu ni gutuonera ihinda ria gukwambararia na kuga wi mutheru o uguo tu ni kuiganite muthamaki wa thamaki ni kuiganite tuge wi mutheru na tuge ni uri hinya na ni uri hoti ni kuiganite tuge ni uri hinya na tukwire ithuĩ ni tutuite matua mega na marumu ma kwaga kuinamirira mihianano ma kwaga kuhoya ngai cia Baali tukwirire ati we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu ni thengiu Jesu muthamaki wa thamaki ririkana aria mari na mathina matiganite ririkana aria mari na maruo matiganite ririkana aria mena cioho imohete na ituraga imohete na imathumburite we wiki niwe wohoranaga we wiki niwe oninaga maruo maya we wiki niwe weheragia menyamariko eno ritwa riaku rirotugira we Ngai witu na we niwe gikeno gitu na we niwe thayu witu na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah do hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera Get it.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ ngeretie. No Ngai witũ nĩ ahotete maũndũ mothe. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, nĩ twacererwo mũno, no Ngai witũ no mũtugi. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ithiaga rĩmwe ũkaigua nĩ yatutua. Nĩ ngũiguĩte ndĩna homa njũru mũno, na ngaigua homa ĩyo nĩ ĩtekũgiria nyingĩre mĩtambo-inĩ. Ndareherwo tũpiritoni ndemereria. Ndakĩria harĩa ngũkagĩrĩra. Ona tiga ndetwo na hinya na nginya nyondo na homa ciothe ndũkĩre. Tondũ no andũ megũciragia nĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngomire studio na Ngai nĩ arĩ tha. Na ngĩũkĩra ndokĩra ndĩ mwega mũno na ndĩna thayũ. No gatoro kau gothe hatirĩ ũndũ ndarĩrio nĩ mwene hinya. Kĩrĩa he no kũhurũka, na ndaigua nĩ ndahurũka. Bwana asifiwe sana. Ona gũtirĩ ũndũ ndaigua, ndakoma piũ. Rĩu na ndiũĩ kana nĩ ngwaragĩrio kana ndikwaragĩrio, kana nĩ ngorotaga kana ndikorotaga. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Gũcererwo ti kwega, na tũtikuga ta Mũgĩkũyũ ũrĩigaga atĩ gũcererwo ti gũtĩra. Tondũ twĩkĩrĩko nawe atĩ tũtũnganage haha thaa 2 cithiĩte mũno nĩ tũkĩambĩrĩria tũkĩte na ndeka 20 nĩ ũndũ wa kwamba gũthikĩria nyĩmbo na kũmeditate na kwamba kũhoya. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ gũkoma ndakoma na ndakoma biũ, na ũmũthĩ ngũkomete ndĩ serious. Na nginya kaitũro mwega ũmũthĩ na ndiũĩ kana nĩ ngũheo capa, to nginya ngũhingĩrĩirie mbeca cia nyeni. Rĩu no mũnjarĩrĩirie sawa sawa. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ waku kũrũgama mwanya-inĩ. Tareke ngwĩre, tũkoragwo mbara-inĩ nditũ na tũkoragwo tũkĩrũa na maroho ma rĩera-inĩ. Na Ngai witũ atangĩtũteithia na tũhotanĩre, tũtingĩtoria. Gũkirĩrĩria kũrĩa ũkiragĩrĩria we ti nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Ũkiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũndũ kũingĩra woro-inĩ na gũikara etereire gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathethũkaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũmenya arata arĩa wĩnao nĩ arata ma, nĩ njĩra ya gĩthemba ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra tene mũno, hihi onetigĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩire andũ maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai aringĩire andũ ciama nene kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa mahoya tũhoete na Ngai akamaigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na he handũ hakinyire ndaheo ũhoro ndaikara thĩ. Ndoria Ngai, ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwĩyugithia mareyugithia? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwenda marenda gũkenia ngoro ĩno ya Bishop? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ngwenda confirmation ya maũndũ maya. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na njĩra nĩ nyingĩ mũno Ngai cia gũgũkinyĩria riboti wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩũria kĩũria. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũngonfamĩra ũguo andũ acio maroiga nĩguo. Tondũ nĩ njũragia, ndũkanjĩra nĩ ũringĩirwo kĩama-ĩ, twambĩrĩrie kũhenania kĩgongona-inĩ, Saitani one gwa gũtũrutia. Tondũ andũ a Ngai nĩ matuĩragia maũndũ na njĩra nyingĩ. Ngakena na ngagoca Ngai
Mwathani arogocwo muno. He muiritu murutire uira ndakena muno na ndera Ngai ni thengio. Na ndagoca Ngai muno. Na rutire uira wa baba wao. Na mami wao. Bwana asifiwe sana. Na niwe hurire thimu nigetha baba uturaritie nake ira. Muthuri urari anyitukio. Indo ciake ithire. Na mwari akenda kwinina na kwiruta muoyo. No baba warakorwo kundu arutaga wira miaka mingi muno. Kundu matunyitwo benefits ciao nyingi muno. Kundu nginya na mbeca ciariganĩire. Etirwo ceki umuthi thaa thita. Thirĩ wa mirioni 3.5 makorwo nĩ marĩkia kũrĩha. Mwathani arogocwo no ũhoro ũcio wathira. Nikwendaga kumenya kana hihi ni ndiraigua wega. Ni nyendaga gũconfirm onani. Uguo ngera Ngai nĩ thengio. Na ngwĩciria nĩkĩo Ngai ahe toro. Na ndaiganĩra. Na ndingĩkwĩra ndĩ kũndũ nyuma itarĩ kũndũ nyuma. Niĩ ndakoma njugaga nĩ ndakoma. Ndacererwo njugaga nĩ ndacererwo. Ndakorwo njikarĩte haha ngĩthikĩrĩria nyĩmbo njikarĩte haha ngĩthikĩrĩria nyĩmbo. Tondu Ngai nĩ Ngai. Na tũtirĩ haha gwaka kĩgongona kĩa maheni. Twĩ haha gwaka kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩa njiguĩte maũndũ matatũ mana ma kũgegia ngoro yakwa ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ ũringĩte kĩama. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, tondũ wĩho, twĩ life wĩho. Saitani ndangĩgangara, rekei ndĩmũhe thiri ĩyo. Saitani ndangĩgangara kũndũ kũrangĩre. Mwathani arogocwo. Saitani ndangĩona handũ ha kwĩgangarĩra. Ũkĩrĩ ho na wĩ mũthigari. Ũkĩrĩ ho na wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Na wĩ mwanya-inĩ na wĩ ithenya-inĩ na wĩ mahoya-inĩ. Ucio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, nĩ ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai witũ. Na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa njĩrĩtwo moimĩte thibitarĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũririkanĩte ihinda rĩrĩa tũrakorirwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa andũ indo ciao gũtahwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩhoya tũtiroĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka na kũrĩ njĩra ũkũgerera. No nĩ thengio nĩ kũgiria mũirĩtu mũnyinyi erute muoyo. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuonia nĩ wĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo iria mũirĩtu ũcio ahũthĩrire ndakoima kwa Ngai na ndakenda kũigua ũhoro wa kwĩita rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona arĩa matigarĩrĩire nĩ ũgwĩka ũndũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ũira wao nĩ ũgũkinya ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũira waku nĩ ũgũkinya. Korwo twĩ kanitha-inĩ ingĩ ya kwĩra wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, onawe ũira waku nĩ ũgũkinya na nĩ ũkũũruta. Ithaa rĩkiuga rĩkomanĩre rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, mathaa 24 matuĩke nĩ mathira, ũira waku nĩ ũgũkinya. Mwathani arogocwo na nĩ ũkũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na ndĩ kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwamba kũrika mũno. Ndĩrenda twambe ũthome wambe ũnyite ũingĩrie ciugo ici, tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mothe tũgũthoma haha nĩ maũndũ megũteithia ngoro citũ. Na nĩ wonaga ũrĩa andũ meragwo mũnyite ũndũ ũcio ĩ, mũuge ta boitĩrĩ. Ndiũĩ boitĩrĩ yarĩ ndũ.
ate arigo ndu cio taboitere ndira tombe tunyite ibuku ri turiuga taboitere mwathani arogocwo na ni hari undu mwandu requestete ukangenia muno Bishop we hoerai ngena roho wa kiririkano ndikariganirwo ni undu ona uriku no ndu cio ni mwega ni undu mwega muno Ngai uhe andu aku kiririkano no he andu aku memory njega ya kunyita maundu maria mothe tuguthoma na maria mothe tukwaria. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ka mbere thiini wa Revelation 2:1 na ndugakorwo na ihenya nondu na hihi ri tohota kuhiukia kiugo kimwe igiri oya karamu na karatathi wandike. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso. Efeso ndirakwirire ni bururi wa Efeso. A Efeso thiwire andu acio a Efeso. A Efeso ni andu Kenya mu Kenya nitwanyitanira. Bwana asifiwe sana. O ni kama poem ndagikena. Uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu ya kuhangirwo matawa atiri. Nijui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungeta kuiguana na andu oru hao nyite muno nao aria metuaga atumwo na tio ni wa moririe ni wa maroririe ugikora ni amaheni niguciragia uhoro wa kugeria we Nairobi ngeciria uhoro wa gukugeria we Margaret wa Irimu ngeciria uhoro wa gukugeria we Grace Roman ngeciria uhoro wa gukugeria we Waithira wa Njora Florence wa Boy Ellen Mushene Monica Wothaya General Swamiti Milka Gitao ni modelito ngeciria uhoro wa kumugeria inywe na kumuroria. Bwana asifiwe sana. Ati ni wa maroririe ugikora ni amaheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuiguirire tha. Ngoro-ini yaku ri yandikaga ki riria turi utungata-ini wa Ngai. Meciria maku marekondaga ki riria turi wira-ini wa Ngai. Rurimi rwaku rwaragia rukoiga atia riria uri utungata-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rurekondaga ki na rwaragia ki riria turi utungata-ini wa Ngai. Meciria maku meciragia atia riria turi wira-ini wa Ngai. Ngoro ici citu cithugundaga atia riria turi kigongona-ini kia Ngai. Ariu na ari a ithe witu tukumenya atia ngoro ya maheni, tukumenya atia ngoro iria ina ma, tukumenya atia andu ari uru, tukumenya atia andu aria mari na ciiko njega na andu aria mari na ciiko njuru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha tondu tukumenya na uiguano uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. Tondu tutingihota kuiguana na imaramari, tutingihota kuiguana na andu aria aganu, tutingihota kuiguana na andu aria a thunagogi ya Saitani, na nitukumathoma thiini wa kugureria ithatu. Mwathani arogocwo twakinya hau. Na ni hegukorwo he haritu ari na rithe witu tondu andu a thunagogi ya Saitani mahinda ma ni megarurite.
na makenda gwitua araika a utheri, makenda gwitua anabii a uthingu na utheru. No ni kuri kindu gitangiheneka thiini wa mundu, ni kuri undu utangihenio ni mundu wi thiini waku, na nikio ni tugukurana mundu uria muru na mundu uria mwega. Kiria gitangiheneka thiini waku ni Roho Mutheru wa Ngai. Kiria gitangiheneka thiini wakwa ni Roho Mutheru wa Ngai. Twaikara wega na turugame wega kiugo-ini kia Ngai na tutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai, tutieheneka ariu na ithe witu, tutieheneka ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Kuri na maundu maria Ngai ekugarurania thiini wa bururi-ini uyu na thiini wa thĩ ĩno ya Ngai, na kuri na maundu maria na kuri na wira uria Ngai ekuruta, na nduma nĩ kũgĩa. No nĩ gũgũtumanwo, nduma nĩ gũtumana mũno maitho-inĩ na ũnyite wega, maitho-inĩ na matũ-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ arĩa metĩkĩtie andũ atĩ nĩ athunagogi ya Ngai no nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ kũrĩ ngoro ciĩtĩkĩtie andũ aya nĩ a Ngai tondũ itiũĩ gũthuthuria na itiũĩ gũthundũra maroho. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie andũ aya nĩ ega no andũ aya nĩ ũru. Nĩ kũrĩ andũ matahotete kũroria ngoro cia andũ ona ũmũthĩ. No Ngai nĩ egũteithia ngoro ĩno yaku, Ngai nĩ egũteithia meciria maya maku, kĩrĩa mararekodi na ngoro ĩno kĩrĩa ĩraigua na ĩkaiga kĩhane kanyamũ kĩaho getagwo detector. Na nĩ tũhũthĩkaga mũno supermarket-inĩ ũkĩgũra nguo, ũgĩthiĩ kuma nĩ kanegenaga mũno ũtarĩhĩte. Ũkĩingĩra handũ manyũmba-inĩ nĩ wonaga mũndũ agĩcekwo ũguo, kanyamũ kau nĩ ka detector, gacuma na indo ingĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũhota gũkũrana andũ arĩa matarĩ agĩrĩru tondũ nĩ tũkũhota kũmaroria, na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ nĩ wa maheni, mũndũ ũyũ ndaragia ũrĩa kũrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ti mũndũ wa Ngai ona etuĩte mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Tũkũhota atĩa gũthuthuria maroho maya? Tũkũhota atĩa gũtuĩria maroho maya? Tiwe we ndũngĩhota, wewe huwezi, mimi siwezi, ona ingĩtinda hau ndingĩhota. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩa Ngai, wega ũrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wakwa wa Ngai, Roho Mutheru ũrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wakwa wa Ngai nĩ ekũhota gũthuthuurĩria. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Waya gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa warereirwo no kĩingatwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩgongona kĩarĩ na thĩna, tiwe warĩ na thĩna, tondũ we ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru. Ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru tondũ na warora mĩkĩre yao ya maũndũ ũgakora gũkũ gũtirĩ Ngai. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ athuri macenjanagia atumia na atungatĩri na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ athuri na matharanio na atumia matharanio matiũragio mũno. Ũguo we nĩ gũthengio ũrathengio tondũ ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru.
tondu andu acio ni athinagogi ya saitani, ni athinagogi ya uria muru. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo ni rinyararaga kana ukeira kana ukeyaga, no menya kiria githini waku uhithiirwo na kiria githini waku gitari kiroibuka ni kindu special, na waroria mundu ucio kona kai hau hatire ngai, tiga guikara riko-ini riu hindi ingi, tiga guikara mwaki-ini ucio hindi ingi, tondu hena kindu kia bata muno kihithitwo thiini waku ni Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Hindi imwe ni kwagire crusade yari ngumu muno thiini wa bururi witu wa Kenya, na ngiuga ni nguthii na ni nguthii, no ni ndakanitio ni Ngai muno, ni ndakanitio ni Ngai muno muno muno, na ngerwo ndugathii guku ndugathii guku ndugathii guku kundu kuingi muno. Ona nyinyo na gatari nie mwonju, tari nie ndina wonja wa muthemba, ona ngenjia kwinyarara ngiona hihi no nginya ngorwo ndi muru, no nginya ngorwo ndina undu wa kunyarara andu na wa kumena andu. Bwana asifiwe sana. Ngeigua hihi this time round no nginya thie, nitanirwo muno na gukiharirio muno na andu aria twakiri nao itura ria Dodora tugikiuga ni tuguthie na ni nguthie, na ngiukira ruci-ini wega muno ndina urume muingi muno ngiuga ni nguthie ngone, no iguru rikinjira tiga guthie. Bwana asifiwe sana. Na witigire Ngai. Ungiaga kuigua ni ugeragira ruo-ini. Ngoro yakwa ngamiuragia ngoro yakwa niki kiratuma kai hihi ni tari ni mundu mwega, mundu uria mwega thiini wa thino kana thiini wa bururi-ini uyu, andu ayo othe ndirero ndigathie niki hwai niki na andu aria ni mararekererio mathie. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga ndacukire undu ndacuka stage imwe ya guku Nairobi kuma matatu-ini, ndakuite Bible na kajuara ka blue, nginyitwo ni kanjo na ni Sunday, na ngikio ngari-ini na gwituika ni kuhuku nguhukagi, ngikamonia ni Bible ni nguthiaga githomo ri ni ndathiururuka ngitio Nairobi, ona ngirigwa tiri kamarutaga wira Sunday. Undu ucio kindigithia muno na ni gatene. Bwana asifiwe sana. Mathiururuka ndioi Nairobi wega, no manjigeire muthaiga, mbura nayo ikirana ni hindi, na matiri ndo manjikire na gutiri kindu manjitirie. Maheni ni moru kuigirira andu ati anga ni ndahakanire anga makinjitia mahaki. Riria monire nie ndire ho kana ndire kindu ndireria ngimena ni nguthia crusade, manjigire muthaiga, no ndie kuria magerire ndukanjurie ni hindi ndiramenyire Nairobi. Ndi hau muthaiga mbura ikirana ni hindi, we ungicoka tauni kana ungicoka Dodora. Ngicoka Dodora, no ni ndamakite tondu ndie ndanyitwo ringi. Mwathani arogocwo. No ngoro-ini yakwa ni ndaiguaga gutiri kundu mekundwara, no ni ndiri ndona kanju kiruta wira Sunday. Mwathani arogocwo. Kanju ya Nairobi na ndoigite he hindi ngindarakarite ngiuga ni ndithi kuria
ngicoka ngiona ndahota kuikia nyoneta moneta ndĩreciria gũtwara mĩarĩro Sunday. Mbura ĩkiura yarĩ nene mũno nginya ya mbembe mbura itarĩ ndona, na ndaigua harĩa Mũthaiga ngĩingĩra ngari cia Dodora hĩndĩ ciageraga bara ĩyo itarĩ na kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiakaranirie na Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ndakinya nyũmba andũ arĩa twagĩthiaga nao twathiaga twĩ ngurubu na twathiaga Mahoya harĩa mũno wa Boretamu, nĩ twathiaga Mahoya mũno Ngong'u, na nĩ ndarĩ team leader, na twathiaga tũkandĩkithia kĩrĩtwa. Mnaanza kanisa saa hii? Kamera sisi tumeanza. Nani pastor wenu? Makajora otothe. Yari grupu ya andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno manyumaga thutha, no ngaigua andũ aya tio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgiginya na gũkorwo wĩkuo ũtigithũkanio nao na mbara. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩingĩrania nao ũtigithũkanio nao na mbara. Ndarĩ na fare na tini ndarĩ nayo nĩ acio maheaga ya gũthiĩ, nĩo mahete makanjĩra, manjĩtaga pastor wetu usikatae kwenda, usikatae kuja, makahothania na makona mbeca tondũ mũndũ nĩ akinyagia ciringi 5 kũruta nĩgetha ndigatĩre. No nĩ waigua harĩa nĩ warĩirio na andũ arĩa mekũrĩa biũ nĩ kiugo kĩa Ngai marahunjia na nĩ ũrenda gũthiĩ, nginya ũkeyonaga tarĩ we wĩna wathe kana tarĩ we wĩna wonje. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkaheo rĩtwa ũkambĩrĩria gwĩtwo mũhonoki special. Juthufu kĩnyũrũri kĩu gũcio nĩ ũgereire hau. Mũndũ tanyitanagĩra na andũ ti kwenda. Kwĩ maruga mathagathagagwo nĩ tondũ wakuo ninwo thire. No Ngai nĩ akoragwo akwarĩirie. Ũguo Ngai ndangĩtĩkĩra ũtukane tondũ he kĩndũ thĩinĩ waku kĩhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndatigithũkanĩrio na makrusedi marĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ĩmwe ndĩraririkanagia Pastor Mwai gũkũ hĩndĩ andwarire handũ wakawa ngware, akĩndwara handũ ranchawa ngĩrutũrũrwo, ngĩmwĩra gũkũ nderwo ndikanaingĩre rĩngĩ. Nginya nani nyonaga anga nĩ niĩ ndĩna thĩna, anga nĩ niĩ ndĩna wathe, anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho, ngĩambĩrĩria kuona anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho anga ngwĩciria ndĩrabatara gũthiĩ handũ training ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũririkanagia hĩndĩ twarĩ handũ Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Baba Siko, wandwarire handũ Mahoya, ngĩigua nderwo ndũgacoke gũka gũkũ ndirĩ kuo, ti niĩ ndĩratungatwo. Ngĩrigwo kaĩ ũndũ wambĩrĩirie tene atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe ũgĩkorania maheni, na andũ acio maheni marĩa mararia mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ wanatigithũkanio namo nĩ Ngai, no nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo watigithũkanagio namo nĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo weheragio ngurubu-inĩ ĩyo nĩkĩ. Waya gũkorwo we ndũngĩahotire kũmaroria ndagĩka-inĩ ĩyo, no roho wa Ngai nĩ agũtharaga na nĩ agũtharĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũcio rĩrĩa ndaikarire ngĩmenya na ngĩambĩrĩria gwĩtaũkwo, ngĩhoya Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ona ekwarĩria
Reverend Rachel thwa miaka mingi muno ati aya mari akwa no ni mandirikire ni moimire wega-ini wako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ ũtigithũkanagio namo tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Ndũngĩhota kũgeria kana gũthuthuria maroho macio. Ũguo igũrũ rĩa bararagaya bara nawe. Ũgakora waritũhĩrwo nĩ rũgendo-ĩ. Ugakora waritũhĩrwo nĩ maũndũ-ĩ. Ugakora wagerera maũndũ-inĩ ũgĩcoka kũ-realize ũndũ ũcio nĩ ũhĩtũkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ngong'u gũtanathaha tũgĩthiĩ Mahoya. He hĩndĩ ndathire ngĩtũngana spirit cia diviners. Na twarĩ anake ana. Na anake erĩ, ũmwe Qatar, ũmwe Dubai. No ũcio ũngĩ UK. No ũcio ũngĩ Kenya na nĩ niĩ. No rĩu tũkĩrĩ athuri, ke tũtige kwĩta anake, sasa sisi ni wazee. Bwana asifiwe sana. Twathiĩ twakinya tũgĩtũngana na andũ. Andũ moĩ gũthoma njata cia andũ mũno. Ngĩra Ngai, niĩ tondũ gũkũ ndigũkĩte kũrehe prayer request. Ngũkĩte gwĩthaithanĩrĩra. Hitha kũrĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwĩhitha nĩ mwega mũno. Na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ handũ wĩhithe ndũkae gũkũrĩkana kana kũmenyekana. Ndenda gũkwĩra atĩrĩ na niĩ ndarĩ pastor wao. Gwatuĩkire niĩ hoerwo honoke. Na we nĩwoneka mwanake nĩwe warehwo gũkũ nĩ andũ. Tũkwenda tũkũhoere honoke ndũkoime kũndũ gũkũ ũtahoeirwo kahonoka. Na wanake arĩa twakĩrĩ nao tondũ nĩ arika rĩakwa makĩambia kũnjũria atĩ kawĩhĩtie Githiri. Tondũ moĩ atĩrĩrĩ nĩ niĩ team leader. Na rĩu nĩ wakinya kũrĩa nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa atĩ ũhoerwo ũhonoke. Ithuĩ tũkwaga mahoya gũkũ na ndakwĩra ĩno twĩ thikũ ya 21 na nĩ tuona mwanake ndũrũgamĩte, mwanake na hĩndĩ nĩ ihoya njĩtirie rĩa kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ Ngai ahumbire ũndũ ũrĩkũ makĩwona maitho-inĩ mao makĩwona ũrĩa monire nĩgetha moige hoerwo honoke. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ rataũkwo. Na wale twarĩ nao ũmwe agĩkũrana. Akĩmera atĩrĩrĩ na mũndũ wa Ngai no mũndũ wa Ngai na mũndũ mũũgĩ no mũndũ mũũgĩ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũkire kwĩmathĩria Ngai witũ na ũrimũ witũ na ũũgĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio ũmwe agĩtindĩrĩra agĩcenjia gĩtambaya. Agĩcenjia gĩtambaya kĩngĩ, agĩcenjia kĩngĩ akiuga rĩu ngĩkĩra gĩkĩ gĩtune-rĩ ũkorwo ũtuĩte matua ma kũhonoka kana njĩtie mwaki. Ngĩmwĩra ĩtia na woka-rĩ wote wĩ wiki. Nĩguo ndamwĩrire ĩtia mwaki na woka wĩte wĩ wiki. Mwathani arogocwo.
niguo macokire na thutha ati twetia tuote turi ithuiki matiaingirire kirima-ini kiu. Mwathani arogocwo. Kwe bara ingi utangihota kurwa we utangiruwirirwo ni iguru. Kwe maundu mangi utangihota kumenya na gutaukwo nimo. Kwe maundu mangi utangihota kuroria utangirorerio ni iguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tugikingira mahoya-ini na tutiikaraga ithuĩ na twathiĩte just only mũthenya ũcio rũcinĩ tucoke hwa-ini. No nĩ ũrakora andũ a gũthũkangia njata cia wĩra wa Ngai magwetereire harĩa mahoya-ini. Na wamaroria we wamarora na maitho rona nĩ andũ ahonoku tondũ kwanja kĩndũ kĩa mbere rĩ makĩrĩ mahoya-ini. Makĩrĩ nyũmba-inĩ cia mahoya. Makĩrĩ prayer center-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rĩu thĩna ndacokire ngĩtigĩrwo kũrĩ anake arĩa twarĩ nao. Makĩnjũria kawĩkĩte atĩa, kora arakarĩte ũgĩũka mahoya. Tondũ nao matiragũtaũkwo na matirakũnyita. Ukonaga nĩnyaka ndĩna thĩna andũ-inĩ, nĩnyaka ndĩna thĩna ikundi-inĩ, nĩnyaka itagĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kaingĩ njata iria ciyagwo cia andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho citiyagwo ũtaturĩirie mũndũ ũcio maru. Uguo ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ ũturie maru na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre kũigĩrĩrwo moko. Nĩ ũyũ ũkĩhoerwo ũhonoke. Githĩ to nginya ũkĩrwo ũgĩturie maru nĩgetha ũkĩiguithie ihoya rĩa toba. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrĩaria. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na tũgĩe na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai na tũtikananoge ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũgĩe na ũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na tũtikae kũnoga, na tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Tutikae kunoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Wanekora ũgekora tarĩ we wĩ wiki, ũgekora tarĩ no nginya nawe ũkonaga anga wetwo special anga wĩ special. Nĩ igũrũ nĩ rĩgũthuthuragĩria maũndũ na rĩgakũhotanĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maragĩrio na njĩra ya iroto nditũ mũno na cioneki. Arĩria kaga kũmenya agathiĩ harĩa koiga na rĩu rĩ ndarĩrio nĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩhana ũkahũrwo ũkaritũhĩrio rũgendo. Na andũ acio mathiaga kwaria ũhoro wa iroto. Iyo nĩwe ĩkoragwo ĩ njĩra yao ya mbara nĩgetha marutũrũrwo kũu, magererio mwaki-inĩ kũu, moimĩre mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ arĩa marakinyagĩria ndũmĩrĩri mone na nĩma mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai. Atwĩririo na nona na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo andũ makorwo makĩenda gwĩtanio nawe. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte gũthomithia ũhoro wa rũbaũ na ũhoro wa theremara, Ngai akĩndeithia mũno. Na ngĩra andũ a Ngai, Jesu Kristo ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩte randa. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩire mĩcumarĩ. Mwathani arogocwo. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahakĩte nguru. Hiyo kazi yote angefanya. No yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake na hau ũnyite.
yari process ya mwako wa muturire wake. Agĩaka metha nĩ mwako wake akaga, tondũ maandĩko makiugaga nĩ ithe ateithagia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya marore mone ũrĩa na ndanathiĩ thukuru mwanake araremirio nĩ ithe, arambĩrĩirie gwaka na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmũĩ ona andũ no magĩraga stulu hau, andũ no magĩraga metha hau, andũ no magĩraga sofa set hau. Bwana asifiwe sana. No Jesu agĩaka mwako akaga wa Juthufu, no akaga mwako wa maitho ma andũ nigetha makoiga Githiri ũcio ndangĩhota ũndũ ndarĩ kĩama, tondũ maitho ma andũ monaga kĩrĩa ũreka ndagĩka-inĩ ĩyo. Maitho ma andũ matikuonagĩra rũciũ, ti maitho maingĩ makuonagĩra rũciũ. Maitho ma Ngai nĩmo makuonagĩra rũciũ, na nĩmo merekagĩrio thĩinĩ wa anabii. Ti atĩ Jesũ na rĩbaũ-inĩ ndamenyaga, nĩ amenyaga aya no makoiga ũrĩa mũtheremara ũrĩa. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutaga nĩgetha andũ mone makorwo na ũira waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũhĩtũkagĩra, no hĩtũkagĩrio kũu nĩ tondũ wa ũira wa andũ, ti nĩ tondũ waku. Andũ makoiga Mirika Gĩtaũ atĩ aratwarithia ndege, ũcio ũraikaraga hazima mami mũthenya ũngĩ. No nginya ũgererio process-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩkũ? Wambũi wa Mũcene ũcio? No ngaraire ũcio no arahĩtũkire na rĩrĩ na ndora ciene. Ti kũiya, ũrahĩtũkagĩrio hau nĩgetha andũ makuone. Nĩ rũbaũ rwaku ũraka. Na ihinda rĩa kũgimara rĩakinya, ndũgũtinda ũgĩkiania hau na mbaũ, ndũgũtinda ũgĩkiania hau na randa. Waimĩra andũ nĩ makoiga ira rĩake rĩrarĩ rĩa rũbaũ, ira rĩake rĩrarĩ rĩa mũcumarĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩ gatagatĩ-inĩ kau andũ nĩ mageragia kuona ta ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, kuona ta ũtarĩ njĩra ĩngĩ ũngĩgera. Mwathani arogocwo. Kuona ta ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ wakwa. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya ariũ na ithe witũ? Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya? Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ wa kĩroho nĩ ũtũũro mũritũ. Nĩ ũtũũro mũritũ. Nĩ gũkoragwo na maũndũ mehithĩte mũno. Na Ngai atangĩndeithia na agũteithie ndũngĩhota gũtaũkwo. Ithuothe tũkũrĩte mĩthingi-inĩ ya makanitha. Haha hatirĩ mũndũ tabatithĩtio na akaigĩrĩrwo moko, ona angĩ makaigĩrĩrwo gĩthũri, angĩ magekwo atĩa, na andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ abatithie, andũ nĩ aigĩrĩre moko, andũ nĩ maigĩte kĩrĩra, andũ nĩ maigĩte gategithimo. Andũ aya othe nĩ ahonoku, ona mareretwo mĩthingi-inĩ ya kiugo aya. Nĩ moĩ Jesũ arĩ wa arutwo 12, na nĩ moĩ Judas nĩwe wamũkunyanĩire, no ũkaigua makinyia hau. Matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Peter, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ James, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Ng'ania kana Ng'ania, no nĩ moĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Judas. Rĩu ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkamenereria mũrũ wa ithe witũ Judas, no ndũramenya ũkĩte kũhingio rathi.
na nĩ mandekĩte wega. Ona kaigua twana gũtirĩ mũndũ enda kũ-act ha Judas. Ũguo kĩrĩguo tũreretwo. Bwana asifiwe sana. We no wende kũ-act ha Judas. Ona kaigua nginya aini rwĩmbo makiuga atĩ sipona haha Njororoko etagwo Judas. Ũkaigua itũra rĩu ti rĩega rĩa Judas. Maũndũ ta macio. Rĩtwa rĩu ũguo rĩmenetwo nĩguo rĩtwa rĩaku rĩorotagwo. Na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩatariĩ. Nĩguo rĩtwa rĩaku rĩhana. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩrĩkagu maĩ. Ũyũ ũrahikĩte gũkũ gwitũ. Ndũtige mũirĩtu ndarĩ hau mũrũrũ karĩa kĩagĩra gũkĩra rĩa Judas. Ona reke ngwĩre tũronire ũrĩa gwathiĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Nĩ maitho maronio ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rũciũ he harĩa ũroimĩrĩra moige wa ũrĩa hikĩte gwitũ, ũrĩa hikanĩtie gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩhanaga rĩa Judas tũmĩ-inĩ twa andũ. Rĩkamenwo nĩ bamĩrĩ, rĩgokĩrĩrwo nĩ andũ, rĩkarũra gũkĩra rĩa Judas ũrĩa wendirie Jesũ mbeca. Weta njĩra kũu wahikĩte kana kũu wahikanĩtie kana kũu ũhikĩte, gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩarũra. Ũgakoraga no rĩrĩikarĩrwo thĩ nginya nĩ uncle, auntie, a step soso, step grandmother, nĩ kũrĩ step grandmother, rĩtwa rĩkarũra. Nĩ maitho marareherwo ũndũ ũcio nĩgetha nawe ũrorie maroho marĩa marĩho. Ũkiuga marorie ũgakorwo nĩ wanoga nĩ wathiĩ. Rũciũ makoigaga ningĩ rĩtwa rĩgatiga kũrũra. Haleluya. Rĩgatiga gũthũka. Watuĩka nĩ ũrĩa Grace Roman. Wow, my sister in law. Hĩndĩ ũgetwo sister in law. My sister, no tũrĩtie nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩatiga gũthũka. No kũrĩ na ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Bwana asifiwe sana. Tũkĩroria maũndũ maya ndagĩka-inĩ ĩyo meruo na methĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meruo na methĩna. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũturwo, ihinda rĩaku rĩa gũthondekwo, ihinda rĩaku rĩa kumĩra, ũkambĩrĩria gũtuĩka my sister, my brother. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ marakwa na nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua ngĩenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ ũgatoria, ngacoka rĩu ngahihinywo nĩ bamĩrĩ mũno ngamenya niĩ ndigũkwarĩria ndikae kũmenwo. Ũcio ũkamenya nĩ ũhinga. Kaba kũndũ gũgwĩtwo Nazareth kwaririe openly. Nazareth yaririe open. We ĩka maũndũ maingĩ na manene gũkũ nĩkuo kwanyu nĩkuo ciarĩtwo. Tondũ tũiguaga ciama iria nyingĩ ũringaga kũrĩa Kaperinaumu, ũtwaraga ciama Kaperinaumu nĩkuo ciarĩtwo nĩkuo kwanyu. Githĩ gaka tiga itũ gwĩciarĩra. Tiga gũcoka gũthiĩ kũrĩa Kaperinaumu. Bwana asifiwe sana. Ũtigithũkanagio na andũ nĩho kamenya rũciũ haiya. Nĩkĩo nginya ũkahũmũka. Nĩkĩo ndĩragerera hau. Nĩkĩo ndĩragerera ruo-inĩ rũrũ. Nĩkĩo ndĩragerera thĩna-inĩ ũyũ. Waroria maroho marĩa wagereire thĩinĩ wa mũkona na ici kweli ciarĩ ndamathia. Ngai witũ agakũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ acio metuaga atũmwo na tio. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta andũ arĩa metuaga atũmwo nginya woro-inĩ ĩno. Nginya na makanitha-inĩ. Acio nĩ andũ ahonoku nginya mena ta injiro ya mũtharaba.
na shati ya red na kiria na duty ya black ya navy blue. Andu ahonoku no ni nguo. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ni matengeraga muno kwihumba nguo cia uniform ni tondu wa uhinga. Uniform hithanagia maundu maingi muno, na aria mari mathukuru ni mogwitikania nani. Andu aria mari thukuru tamiriro bia aria arimu ndungikura na uniform, ndungikura na mwana wa mutheni na mwana wa gitonga, ndima ni uroraga haha uguo ukona kana gaka haha ti smooth, gationa gatoma guta hindi ciothe. No uniform ngimarorera haraihu ni menyaga atiri na uyu kai ni mahanaine na uria ugakora ku andu maraigananio ni mifuto, andu maraigananio ni inyatha, andu maraigananio ni mafurana ma thukuru, andu maraigananio ni macati ma thukuru, no ngoro-ini thiini. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu matiganite. Uguo niguo andu maigananagio ni uniform cia kanitha. Ukoraga andu maratengera kuohwo itambaya, na andu maratengera gwikirwo baji, andu maratengera gwikirwo shati cia kanitha na tai cia kanitha. Maigananio ni uniform, no ngoro-ini thiini uhinga wikuo, uhinga ndunahumbwo nguo, uhinga ndunahumbwo tai, uhinga ndunahumbwo gitambaya. Ocio no maratharania, no marathie ugo-ini na uraguri-ini, no ni ahumbe nguo cia kanitha tondu ni kuigananio. Mwathani arogocwo. Ni kuigananio maraigananio. Neneo maretua ariu na arithe witu na tio. Bwana asifiwe sana. Metuaga atumwo na tio. Ithuĩ na twĩkĩraga uniform nĩgetha tuoneke biũ atĩ wanyona wĩ harĩa rĩ ukamenya ũrĩa nĩ mũtheophilus. We no ngoro-inĩ gũtirĩ theophilus. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre ya maũndũ ti ya theophilus. Nĩ uniform woete ya theophilus ũgetua mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, no hatirĩ wĩra. Nĩ andũ aigana makuaga itambaya icio na nguo icio cia kanitha na kabeti magagaikia haha, mathiĩ kanitha magathiĩ gũcenjeria kĩoro, moima kanitha magekĩra tũkuo tũkuhĩ na tũ open. Wendo wa mona. Bwana asifiwe sana. Tondu ĩno nĩ uniform ya kũmaiganania. Nĩ gwĩtua metuaga atũmwo tio. Na wamarori ugakora nĩ maheni, ugakoraga ona uniform marekĩra nĩ kũhenania marahenania. Ti ya kũgocithia Ngai. Nĩ ya kũmaiganania kũrĩ ũguo. Tondu thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩyo kwĩna mũndũ wa Ngai, kwĩna mũndũ mũthingu, ũthingu ũcio wothe ũkaigananio nĩ uniform. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mekĩraga nguo cia white cia gĩathĩ kĩa Mwathani, no thĩinĩ gũtirĩ na gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wake nĩ kĩa mawaganu matheri. No kona nginya na tungatĩri mekĩrĩire nguo ĩyo. We ararĩ mũhumbe nguo ya theophilus ucio gũthikwo nĩ bishop tondu ararete mũhumbe nguo ararĩ na ndebe inya. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Metuaga atũmwo na makaheo iceru. Iceru ici rĩ nĩ tũrĩ cithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, na ndirarikana nĩ Ndari cigana, nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Iceru na iceru nĩ ta cia uniform, no nĩ gwĩtua maretua aiceru ici no ti ciao, nĩ cia thinagogi ya ndaimono. Bwana asifiwe sana.
na ndakwira hau ndithomete maandiko wega nĩ ngũtuĩria tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio wĩho na harĩa ndĩraririkana wega nĩ ndirikanaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai nĩ akũhotanĩre wĩ harĩa ũrĩ, na Ngai akũrũĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũraini ga gatatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. We wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, wĩna ũkirĩrĩria na ũkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũrĩ wanoga. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ maturĩtwo magaturĩka, andũ magacenjia na makagarũrũka mũno, makaiga uniform ici thĩ. Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ndiũĩ kana nĩ Ndari kana atĩ nĩ ngũtuĩria nĩ ngũkwĩra nĩ ha ĩciĩtĩte icerũ. Bwana asifiwe sana. Ũgekĩrĩra uniform gũkĩra Ngai tondũ nĩ gwĩtua ũretua mũtũmwo, ũrenda ũtuĩke wĩ mũtũmwo. Ndũthomithĩtio ũhoro wa kwĩrira mehia, ũthomithĩtio ũhoro wa kwĩhumba uniform ya kanitha. Nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ uniform yaragia, ti kiugo kĩa Ngai kĩaragia, nĩ uniform yaragia. Ona ta gwitũ nĩ na magĩkĩra black na white. Haya, we. Na hinya wayo uniform. Ucio nĩ mũhumbe nguo, nĩ mwamũre. Arauma andũ arĩa mũre thutha athiĩ kũyũ, ũyũ athiĩ kũyũ ũtarĩ mwamũre, ũyũ ũtarĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Church, ũyũ ũtarĩ na itambaya, ũyũ toha gĩtambaya, ũyũ ũtarĩ na uniform ya Theophila. Ũgatengwo, ũkeheranio na andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ ahonie mwana ũyũ gaceri wa kĩnyua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte uniform gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte baji cia kanitha gũkĩra Ngai. Andũ maroraga ũguo nguo. We ikaikũrũka ekĩre maru, mũtigekĩre ta iria twĩkĩra tũgĩthiĩ swimming, sawa sawa. Iyo ya kanitha ekĩre maru hani. Orohetio tumenyinyi igũthakarĩre gũkĩra ciarĩndĩ wa kĩũngano. Nĩ ũkwambĩrĩria kũrũgamio. Na nĩ shape itihananaga. Ũkorwo wĩ na figure 8 na kĩo wĩ na figure 6. Ciarĩndĩ akorwo na figure 6 na gĩkorwo wĩ na figure 8. Gaku gakiume wega ona geka yerũ. Ndũĩ rĩngĩ nĩ ka yerũ, ka uniform kau nĩ ka yerũ. No ũkwambia kuonerwo. We nawe rĩ, nguo ĩno kora tumire rĩkũ ĩno nĩ ndaihu nĩ ĩkĩrĩte maru, nĩ ĩkĩrĩte maru ciarĩndĩ. Nĩ ũirwo igwe tondũ yaku nĩ figure 8 na yake nĩ figure 6. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mararora mwĩkĩrĩre na mwĩhumbĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ũhana Ngai na Ngai witũ nĩ mũthaka. No maitho we no makĩroragĩra shape ukona neno shape ya Agnes Kĩmani nĩ njega. Ĩno ya model itũ nĩ njega. Gakuo nĩ karoima wega fitting. Gatihana tarĩ gũcurio gacurĩtio ho. Ũrohetie ume shape njega gũkĩra ya ciarĩndĩ kana mũtumia wa mũhunjia we. Akorwo mũtumia wa mũhunjia wanyu rĩngĩ nĩ flat na gũkũ mũgongo kuma mũgongo nginya kĩanda thiĩte igananĩtie kabirũ. Mwathani arogocwo bas. No wage kũheo nguo icio. Kandunaga nĩ kũrĩ andũ me kabirũ kuma haha nginya kĩanda. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ gwĩtua andũ metuaga. Bwana asifiwe sana. Metuaga atũmu. Ngai witũ arotũteithia. Uniform no ĩrehage mbara ĩngĩ gũthakarĩra. Ĩngĩgũthakarĩra ũmenye nĩ mbara watwara kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩkĩtie na kĩambĩrĩria gĩa kũguũrĩrio igĩrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ kĩhakinya handũ tũmĩthome kĩbo itĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga, ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Maheni maingĩ makoragwo ho uniform-inĩ ici. Matiũĩ gũthima ngoro, moĩ kũrora mwĩrĩ. Matiũĩ kũroria andũ aya kĩroho, moĩ kũmaroria na uniform. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No igua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkomie ngoro. Na ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ĩka ndumetanagĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũririkanwo nĩ Ngai na iririkana inene mũno. Nginya andũ marigagwo, ũũ noguo tũroigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke wega. Na Ngai witũ akũririkane na agũtigithũkanie na ũru ũyũ gũthiũrũrũkĩirie. Handũ ũraigua ta ũraira ngoro nĩho nĩ tondũ wa waganu, wĩtigithũkanie naho, tiga gweterera ũrutwo nĩ Ngai, tondũ wahota kũrutwo ho na mbara. Mwathani arogocwo. To tũrakĩririkana mweri 1 nĩ tũgagĩkorwo na mahoya kũrĩa Kawangware. Kawangware rĩ, githĩ ti woe ngari namba 46 umire Mũrango Soko, ndũrore hau rũgongo wone nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza, ũke kũu 4th floor. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matũnyitagĩrĩra huduma-inĩ ici, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matanogagio nĩ ithuĩ, makehokeka na icunjĩ ciao ci 10, makehokeka na mĩhothi yao, magatũma thimũ-inĩ citũ, magatũma paybill namba-inĩ, na paybill namba ĩrĩ hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai araumĩyũrĩrĩria na wega wake no tugi wake. Katombe tukinyi icio hau cia uniform tondũ iria ci haha kĩandanda rĩ nĩcio nditũ. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũgĩ na atũhe ũtaũku na ũmenyo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.